Thanks be to God who has enabled us to gather again that we may break fresh bread from the ovens of heaven to enrich our lives and strengthen our faith. Kristo arothamaka na athiĩ na mbere na kũneneha na ainĩrwo nĩ ciana na andũ agima ũcio tũhete mweke wa kuonana tũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ rwa kũigua ũhoro wa mũtararĩko wa kĩrathimo tũkĩenyũranaga mũgate ũyũ mũhiũ umĩte mariko-inĩ ma Jehova. Na tũkĩenyũranaga mũgate, no wega njoe mweke ũyũ ndĩmwĩte na ndĩmũnyite ũgeni igongona-inĩ rĩakwa rĩa gũtonyio wĩra mweri 15 mweri wa kanana kiumia gĩkĩ gĩũkĩte kũrĩa Gathungotho, kũrĩa Gathũgũ, Komothai, Gĩthũngũri gĩa Kĩanda. Reke tũthome kiugo kĩa Mwathani kuuma ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria 26 kamũhari ga 16. Kĩambĩrĩria 26 kamũhari ga 16 na gekuuga atĩrĩ, Ningĩ Abimeleku akĩĩra Isaaka atĩrĩ, Ũkĩra ũthiĩ ũtweherere, tondũ nĩũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra. Nĩũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra. Rekei tũhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugi, tũringĩre kĩama na ũtũririkane na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani twagũthaitha gũtũma mũtararĩko wa kĩrathimo gĩaku ũkinyĩre o na arĩa tũrigainie nao. Gĩũke ũtwarĩrie na kiugo gĩkĩ gĩaku. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Kĩambĩrĩria 26 kĩrahingũra harĩa na ũhoro wa gũtwĩra kwarĩ na ng'aragu, Ithaka akiuma kwao agĩthiĩ. No korwo ecirĩtie gũthiĩ Misiri ta ũrĩa ithe ekĩte matukũ mahĩtũkangĩte. No we rũgendo-inĩ akĩarĩrio nĩ Mwathani akĩrwo ndũgathiĩ kũu, ikara gũkũ Gerari tondũ bũrũri ũyũ nĩngũkũhe na kĩrathimo. Nĩ wega ngũririkanie kĩroko kĩa ũmũthĩ ũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mũgambo wa Mwathani. No wone na meciria maku ta he handũ ũngĩgunĩkĩra. No wone na history yaku ta he handũ andũ managunĩkĩra mena thĩna ta ũrĩa wĩnaguo. No wone mũtugo-inĩ wa kwanyu ta ũngĩka ũndũ wa kwĩguna. No Mwathani nĩarakwĩra, tigana na hau ũreciria, thikĩrĩria mũgambo wakwa na ũthiĩ harĩa ngũkwĩra. Ithaka agĩgĩikara Gerari. Na rĩrĩa aarĩ kũu, Mwathani akĩmwĩra, na akĩmwarĩria, na akĩmwĩra nĩ mũrathime tondũ wa ithe kũathĩkĩra Ngai. Nĩ wega tũikare tũkĩririkanaga tũratungatĩra Ngai ũhingagia irĩko, Ngai ũkinyanagĩria ciĩranĩro ciake. Kwoguo kĩroko kĩa ũmũthĩ, ikara ũmenyete o ũrĩa ũtariĩ, o harĩa arĩ, hau ũrĩa Ngai augĩte nĩ egwĩka, nĩ ekũhingia. Ũrĩa Ngai augĩte nĩ agũkũrathima, ikara ũkĩmenyaga wĩ mũrathime. Angĩkorwo nĩ augĩte nĩ agũgũtheremia, wĩ mũtheremie tondũ wa kwĩhoka Ngai ũcio. Na nĩ wega ngwĩre, Ithaka arathimirwo nĩ ũndũ wa ithe Iburahimu. Naarĩ korwo waikara mũikarĩre ũngĩtũma andũ arĩa magũkorwo me thutha waku marathimwo nĩ ũndũ waku. No korwo arĩa marĩ mbere matiaikarĩte ta Iburahimu mũtũrĩre-inĩ waku, wĩna mweke wa gũtuĩka Iburahimu nĩgetha Ithaka agĩũka akore handũ haharĩrĩrie. Wĩna mweke wa kũmarathimithia. Ithaka agĩikara bũrũri wene. Na nĩ wega ũmenye Ithaka arĩ na guoya tondũ nĩ ahenanirie akiuga mũtumia wake nĩ mwarĩ wa nyina. Akiuga mũtumia wake nĩ metainio nake nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa e mũthaka ahota kũragwo nĩgetha atunywo mũtumia. Koguo nawe nĩ ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, o ũrĩa ũtariĩ, ndũkũrathimwo nĩ ũndũ wa ũcamba, ũkũgĩa na ũcamba nĩ ũndũ wa kũrathimwo. Koguo ikara ũkĩmenyaga wĩ mũrathime regardless, gũtikũmakania ũrĩa marĩa makũrigicĩirie ũrĩa matariĩ. Either karĩ kwene, arĩ mũkimbizi, ageragia kwĩhonokia, no e kũu akĩrathimwo na agĩtherema na agĩtonga o mũno nginya mũthamaki akĩmwĩra hau twathoma, ũkĩra ũthiĩ ũtweherere. Korwo akinyirie hau, mũndũ no auge Ithaka arĩ mũmene, Ithaka ona nĩ angĩecokirie auge na nĩ niĩ mũrathime, nĩ niĩ mũrũ wa mũmwe, nĩ niĩ mũkui wa kĩrathimo, njoke njĩrwo njũkĩre thiĩ. No amwĩrire athiĩ tondũ wa kũmwĩra, tondũ nĩ ũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra. No ũkorwo andũ arĩa marakũmena, acio maragũcambia, acio mararia ciaku, ti tondũ wa ũrĩa wĩkĩte, ti tondũ wa gwĩka ũru, no nĩ tondũ wa kũrathimwo. Na magaikara makĩmenyaga tondũ wĩ mũrathime, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka, no makwĩrire ũthiĩ, no ũmehereire. Koguo werwo weherere andũ, andũ makuona na magũthekaga makauga na ng'ombe ĩyo ĩgĩkua ndũkamamene. Nĩ mũtararĩko wa kĩrathimo kĩa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku ũmakinyĩire nginya makagĩa na hahũ me kwao mena maũndũ manene gũgũkĩra no tondũ wa kĩrathimo ũkamahĩtũka. Gĩikare ũkĩmenyaga wĩ mũrathime. Na Ithaka agĩthiĩ, na agĩthiĩ na kĩrathimo gĩake, tondũ kĩrathimo kĩarĩ harĩa we mwene arĩ, tondũ nĩwe warĩ mũkui wa kĩrathimo. Na akĩrwo athiĩ, na agĩthiĩ. Ndamerire, Ngai nĩ aranjĩrĩte, bũrũri ũyũ nĩ akũhe. Athire o akĩmenyaga ndathiĩ, na no ngacoka gũkũ gũtuĩke gwakwa. O nawe wamenwo, ĩtĩkĩra gũthiĩ o ũkĩmenyaga ndĩrathiĩ na no ngacoka. Ndĩrathiĩ na kĩrathimo ndĩ o nakĩo. Ndĩrathiĩ na bũrũri ũyũ mũranyingata ũgatuĩka wakwa. Landlord nĩ akũingate, nyũmba ĩgatuĩka yaku. Hau ũkomborete biacara ona ũngĩongererwo rent no gũgatuĩka gwaku tondũ Ngai nĩguo augĩte. Koguo ikara ũkĩmenyaga wĩ mũrathime na wĩ mũtuge, ndũkanamake nĩ kũmenwo, tondũ wa kũmenya ona wamenwo kĩrathimo ũrĩ o nakĩo. Na hau ũramenerwo, na hau ũraingatwo, hau ũrerwo ti haku, ũmenye nĩ haku na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Wacũ Gwathĩnjwo akĩingatwo ndakarĩe ciamũkorire mũgũnda tondũ mwathani nĩguo augĩte. Onawe kĩrathimo nĩ gĩaku and nobody can tunya you. Ngai mwene tha na mwene ũtugi, rathima ndungata ici ciaku, ũtuge o mũndũ na rita rĩake, ngumo na ũgoci igũcokerere. Igua ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwene ũtugi na ũtana arotũra mwendete. Ngai ũcio mwene tha iria nyingĩ arotũra twaranĩte hamwe na inyuĩ. Ngai ũcio mwene irathimo ciothe arotũra mũrathimĩte na mũtũre mũtararĩkĩte kĩrathimo kĩu. Nakĩo kĩrathimo gĩkĩ-rĩ, kĩrotũma mũikare mũhoreire mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩgereka ũrĩa ũtariĩ, ũrotũra ũikarĩtie ngoro cianyu na meciria manyu namo, mũkĩmenyaga mũrĩ arathime na mũrĩ atuge. Na kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu na arĩa mwendanĩte nao, rĩu ningĩ nginya tene o na tene. Amen. Ikara ũkĩmenyaga wĩ mũrathime, mũtararĩko wa kĩrathimo wĩ hamwe nawe. Tuonane mweri 15 mweri wa kanana. Blessings.